reke ngwire mugambo uria wothe waragia ni uhinguraga mugambo kiuma iguru kiugo we no mwana wakwa uria nyendete noguo niguo iguru riroiga na ni njui ni ukuona wega no we njire ikira ajane na tuhavo kidui no we maundu maria mothe twikite no we kuhoya twana hoya no we gukoma twana koma kigongona-ini na kiguru kaigata na tuconora nigu bataire kuina rwimbo rwa ugoci na kwira Ngai ni wega ndahoya uthii ugaciara ta Sara na kiria guciara kirogia ngumo o ta Isaac kiria guciara kirogia ngumo ta Isaac Isaac akigia ngumo ni guciarwo ni mundu gwitwo Sara nawe kiria giothe ukugia thiukitie na ngumo thiini wa ritwa ria Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru nyimbo ciake ciothe ciganĩire haha no nyimbo ciake itingĩiganĩra kanyamu-inĩ gaka iria koina thutha ũyũ no ndĩrenda ithuothe tũrũgamĩte I just want ata yeye asimame ndĩrenda twambe tũiguithanĩrie atĩ rwĩmbo rũrũ ona iria ingĩ cianakoma Pastor Bethi Wacege nĩngũcakaĩra ngoro yaku mũno atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩmwekorire mũrĩ aigana mũrĩ andũ mwarĩ andũ agwatu mwana igongona nawe na cucu na mami no mũthĩ gĩthĩ rwake rũrĩa Ngai ekaga ona nginya mwana igongona agĩgũtiga akĩnjikia thiri ona kwahire gwa thiri why iko nini nĩtwatũma na mbirambi citũ cia hĩndĩ ĩyo ndũgagĩkĩanjĩrie gũkĩra andũ na thirĩ kuma haha. And now I want to announce gĩthima kĩrĩa kĩerũ gĩa ciarwo kĩrĩa gĩgũthethũka njũĩ nyingĩ na nyĩmbo nyingĩ atĩ kuma ũmũthĩ thĩinĩ wa Ruthu ũini-inĩ wake ngoro-inĩ yake wĩnyihia-inĩ wake na ũtungata-inĩ wake atĩ nĩ ũgũthiĩ rĩu na nĩ ũgũtungata Ngai makĩria ũguo wĩrirĩirie tondũ nĩ tũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩrirĩirie ũguo ũranjĩrire ũraigua wĩna ũtungata rĩu ndakwambĩrĩria ũthiĩ ũtungate na njĩra ya mahoya tungate na njĩra ya kũhunjia tungate na njĩra ya kũina na ndũkanakinya rĩngĩ ona mũthenya no mũkarĩrio nĩ ũtungata na ndoiga ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. Wapishangwe na vigeregere kwa Yesu, wapishangwe na vigeregere kwa Yesu. Tũikarĩte haha kwenda tũine rwĩmbo rũrũ. Let us make a national anthem nĩguo tũkũina na Ngai witũ tũtũre wega. Oya guoko gwaku ũmwe tũine, oya guoko ũmwe tũine.
otogona kunyita guko Ngai arorumia makinya maku arotora kunyitete guoko ndauga Ngai aturia kunyitete guoko o uguo waina Ngai ndakana kurekia ndune marekagia mundu no Ngai ndangikurekia ndagutangathira ndukanarekio ni Ngai aturia athiaga nawe thiini wa ritu ria Ngai mwana na Ngai no mutheru no njui ndihunagia wira wakwa ni kurathima Ngai arokurathima purira Ngai ruhiru wega tuikare thĩ ndagĩka ĩmwe nĩ wega Tony nĩ mweke ũcio wahe nĩ njũĩ nĩũrenda kũndunya microphone no ũrĩa ngũikaire thĩ kuma kwega Mwathani arogocwo Bwana asifiwe haleluya na ndũkoime ngwenda kwa mweke ũyũ kwĩruthu nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩra nduĩke mũtungatĩri wake ndĩronagĩire